firigisheni ya thayo Haiti. Thirikari kurekereria shiringi bilioni 3 gutirĩrĩra gĩthomo kĩa university. Aikari na ahũri a biashara taũni-inĩ ya engineer gũkaya nĩ kuongerereka kwa irondo cia gĩko. Na mũrwaru ũrĩa mũkũrũ mũno wa mũrimũ wa kansa mwena wa Meru gũkũngũĩrwo. Kuma Kangari ginya Nyambari gĩtima-inĩ ginya gĩthima-inĩ, maya nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho. Ĩno arĩ Jumatano ya kerĩ ya mweri ũyũ wa kerĩ mwaka wa 2025. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tukiambĩrĩria kũraya na mũciĩ, Kenya nĩ yamũkĩrĩte igũtha rĩngĩ rungu rwa thirikari njerũ ya president wa America Donald Trump thutha wa kĩgĩna gĩa firigisheni ya thayo bũrũri-inĩ wa Haiti gũkanjwo. Mwaria wa mwandĩki mũnene wabici-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri Stephanie Dujarric nĩwe ũheanĩte riboti ĩno kuona kĩgĩna gĩothe kĩrageragĩra rũhonge-inĩ rũrũ. Gĩcimũ Joseph nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ yanĩrĩirie kweheria ũteithio wayo wa kĩgĩna kũrĩ mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere wa gũcokio thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti na kũrĩa thirikari ya Kenya ĩranyita itemi. Kũringana na mwaria wa wabici-inĩ ya mwandĩki wa ũrũmwe wa mabũrũri wa UN augĩte atĩ mamũkĩrĩte riboti ĩno kuma kũrĩ thirikari ya Amerika makĩũria marũgamie mĩhang'o yothe bũrũri-inĩ wa Haiti na ĩrĩa ĩrahũthĩra kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari ya Amerika. Haiti. We received an official notification from the U.S. Asking for an immediate stop work order on their contribution to the multinational security support force. So that's two immediate impacts. Mũbango ũyũ wa kũiga thayũ Haiti wambĩrĩirio nĩ UN mwaka wa 2023 ũkĩrehe hamwe thirikari citiganĩte igĩtongorio nĩ Kenya kũhũrana na ikundi cia itoi na iria ikoretwo ikiagagia mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio. Some of this is having immediate impact on life-saving activities. I mean, as you know, the US has been extremely generous to our humanitarian programs all over the world. I think the figure for 2024 is that the U.S. contributed 47% of the global humanitarian appeal, which amounts up to about $14 billion. $14 billion. Thirikari ya Amerika nĩyo ĩraheanaga kĩgĩna kwa wĩingĩ na kũrũgamio gwakĩo rĩu nĩ kũrehete kĩagago kana hihi mĩhang'o ya thirikari ya Kenya no ĩgũthiĩ na mbere. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini thutha wa Kenya kuongerera makĩria ma maabithaa 200 mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ ũkinyithia makĩria ma 600 arĩa matũmĩtwo. President mwerũ wa America Donald Trump athiĩte na mbere na kweheria kĩgĩna kũrĩ honge citiganĩte arĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa kũheana ũteithio rwa USAID motungata maruo rĩu makĩrũgamio thĩ yothe. Aruti othe a wĩra a USAID mahetwo rũtha rwa kĩhinya kwambĩrĩria tarĩki 7 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimũ Joseph. Tugicoka na mũciĩ, President William Ruto augĩte akonia ang'ethanĩri ake mbĩri ya kĩũteti gĩthurano-inĩ kĩa president mwaka wa 2027, akiuga ũhĩgĩrĩru wake ũteti-inĩ wa makĩria ma mĩaka 30 nĩ ũkamũhotithia kũhotana gĩthurano. Akĩaria na athuri a rũrĩrĩ rwa Sumarĩ kaunti-inĩ ya Mandera hwaĩ wa Jumaine, President orĩtie arĩa marang'ethanĩra nake mahorere. Ruto aroiga icigo ngũrani cia bũrũri ikamũnyita mbaru rĩrĩ thirikari yake ĩgũmĩirwo nĩ ũregani mũnene. Ũmũthĩ arĩ kaunti-inĩ ya Wajir kũrĩa icera rĩake kaunti-inĩ cia irathĩro rĩa rũgongo rwa bũrũri rĩingĩrĩte mũthenya wa kerĩ. Saa zingine nyinyi mnatishwa sijui sijui one term, sijui how many terms, sijui nini. That is not my concern. 2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya?
Kwani iko shida gani? Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais. Miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue mingi. What is it that I have not become? Tunaelewana? So, hii mambo yako sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, ajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani. Sasa wewe, since we don't have alternative, since we believe that you are going to make us equal with other Kenyans, I want to assure you that Mandera is behind your presidency and fully support you morally and materially. Thank you. You stood with Mandera people, and we've gained a lot from you. And now it's only 2 years into your presidency, and what you brought today here for us, the goodies, that is enormous. Na tunasema asante sana, na tunajua tutapata mengi tena. Tukihugukira ndeto ciĩgiĩ gĩthomo, thirikari nĩĩrekereirie ciringi bilioni 3 cia kĩgĩna kĩa HELB. Mbeca ici irekereirio thutha wa arutwo a University wa Nairobi kũrũrũngana magĩtetia gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩu. Thutha wa arutwo a University kũrũrũngana kiumia gĩkĩ kinya ofici-inĩ cia ngombo cia arutwo HELB kaunti-inĩ ya Nairobi, thirikari nĩĩrekereirie ciringi bilioni 3.32. Mbeca icio irekereirio irĩ cia mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. Kĩgĩna kĩa HELB kĩheagwo arutwo arĩa maikĩtie ihoya rĩa kũheo kĩgĩna kĩu, kĩrĩa macokaga kũrĩha thutha-inĩ mona mawĩra. O mũrutwo kũheo gatagatĩ ga ciringi 40,000 na 60,000 kũringana na ũhoti wa mũrutwo wa kũrĩha marĩhi ma university na ma college. Kĩgĩna kĩu kĩanjirio nĩ thirikari mwaka wa 1995 ĩrĩ ta njĩra ya gũteithia arutwo a university kuona mbeca cia mahũthĩro mao kũhĩtũkĩra ngombo cia marĩhi ma thĩ ma njoherera. Ciringi bilioni 26 nĩcio icoketio nĩ arutwo arĩa makombire na gũcoka kuona mawĩra. Ona kũhana oro ũguo, kĩgĩna kĩu nĩgĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ moritũ thutha wa arutwo kwaga kũrĩha ngombo iria moete nĩ kwaga mawĩra. Rũhonge rwa kĩgĩna nĩruo rũkoretwo rũkĩhũra kĩgĩna kĩu njeki, no rĩmwe nĩ rũkoretwo rũgĩcerithĩria mbeca. Mwaka wa 2023 kwa mũhiano, arutwo makĩria ya 140 a university na thukuru cia kothi cia moko nĩmacerithĩirio kĩgĩna kĩa HELB thutha wa rũhonge rwa kĩgĩna gũcerithĩria mbeca. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa maikagia ihoya rĩa ngombo cia HELB nĩ arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete, ũguo makahinyĩrĩrĩka magĩthoma na amwe kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo thutha wa kwaga mbeca cia mahũthĩro ma o mũthenya. Rĩrĩa mũrutwo aheo ngombo cia HELB, 8,000 ithiaga kũrĩ marĩhi ma gĩthomo na icio ingĩ igatũmĩrwo mũrutwo na matĩna merĩ irĩ cia mahũthĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. O rĩngĩ ahũri a biacara mwena wa Engineer Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmatetete nĩ ũndũ wa irũndo cia gĩko iria cihotometie mĩrutĩre yao ya wĩra. Maugĩte ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ nĩ ũmang'etheire kumana na gĩko gĩkĩ kwaga kũrogotagwo. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Engineer maugĩte irũndo cia gĩko iria kahinda-inĩ gaka cihingĩte barabara ya kuma thitĩnji ya Engineer kwerekera wabici-inĩ cia kanjũ, o hamwe na kĩharo kĩa Engineer nĩ cicũngĩrĩire biacara nyingĩ kũhotoma, imwe kũhingwo na ingĩ gũthamio. Ũrĩa atwĩrĩire ta rĩu hĩndĩ ya jamhuri atwĩrĩire thikũ 45 itigũthira matũtũreheire kĩrori, no rĩu tũgakorwo nginya igoti rĩrĩa maroya haha itiratũteithia. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ tũramera moke matorogotere gĩko gĩkĩ, ona ũngĩrora ta thaa ici ihũire kũrĩa mabiacara-inĩ, okorwo nĩ customer haha matingĩgera, okorwo nĩ ta mbere hena maobici ma DC, hena kwa bathi haha na andũ matiendaga kũgera haha.
maugite nĩ mangetheirwo nĩ ũgwati mũnene wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ na ũguo makenda ona rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ makũingĩrĩra ndeto ĩyo. Ithuĩ tũtũraga na ciĩranĩro. Warora barabara ĩno nĩwe thiĩte kwa DC na gũtirĩ hĩndĩ gavana tũtamwĩraga ũhoro wa gĩko engineer. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ aratũpromisire mweri 15 twarĩ wabici gwake na tũkiuma kũu agĩtũpromise atĩ gĩko gĩkĩ tũtigũkĩona haha rĩngĩ. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ ciĩranĩro cia maheni atũrĩa tũhenagia na biacara citũ ci haha kĩara igũrũ. Ithuĩ rĩ na nĩ tũmũrĩhire igoti rĩ karenda atĩa na ithuĩ. Ũhotekeku wa kũgĩa na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehanagwo nĩ ũndũ wa gĩko. Rĩu nĩ tũrehoya gavana witũ atwehererie gĩko gĩkĩ. Gĩtũmi magoti nĩ tũrĩhĩte na nĩ tũrĩhaga na no tũrathiĩ na mbere na kũrĩha. Tarĩu ũngĩrora ta haha tũrũgamĩte ũrore mũtaro ta ũyũ wĩ haha. Mũtaro ũyũ nĩ ũburokagwo hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Ũkaburokwo gĩko gĩothe maĩ makaraha magatũkorwo kũrĩa tũrarutĩra wĩra. Maikĩtie mateta mau o rĩrĩ gavana wa Nyandarua erĩga kwĩranĩra atĩ rori njerũ ya kũhũthĩka kũrogota gĩko kĩu nĩ kũgũrwo kahinda-inĩ ga thikũ 40 kuma mũthĩ wa thigũkũ ya Jamhuri mwaka mũthiru ĩndĩ gũkinyĩria rĩu ũndũ ũcio ndũigana gũkinyanĩra. Ithuĩ tũkorwo twĩna thĩna mũingĩ no nĩ twageria gũgĩkaya rĩ tarĩu ũmũthĩ nĩ twaria gĩkĩ nĩ gĩkwehera ũmũthĩ tondũ na rori rũgamĩte haha no tũkĩnina ona mweri ndũgũthira haha ta brokete. Koguo rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ tũngĩkiuga atĩa no tugire atĩrĩrĩ nĩ tũgĩteithio iye na ũrĩa ũngĩ ũkũhota gũtũteithia agĩtũteithie. Wĩra wakwa nĩ mũhinge biũ ona rĩmwe nĩ ndĩrambindwo njage gũikara ho nĩ ũndũ wa mũnungo na ngi ona customer gũka ũratinda hau ũikarĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩrĩria hau nĩ ũndũ wa mũnungo. Thutha wa aikari a injinia gũkorwo matetete kwa ihinda nĩ ũndũ wa irondo ici cia gĩko cirĩ thutha wakwa mateta mao matigana kũiguĩka na nĩkĩo rĩu maraikia ikaya kũrĩ gavana akĩarie Badilisha gũtigĩrĩra atĩ nĩ athana gĩko gĩkĩ gĩthengio kaimana nĩguo narĩ mawĩra mao mahote kũgacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma injinia Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ athiĩte na mbere kũmenereria ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria ikoretwo ikĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ akiuga atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari kũgitĩra Akenya othe na gũtigĩrĩra atĩ arĩa maragiritanio na ũnyitani mĩgwate nĩ moerwo makinya mahiũ ma watho. Akĩaria arĩ mwena wa Maĩ Mahiũ hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ya kũheana basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 70, Jane augĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona thirikari ĩkĩyeherania na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ona thengia ya gũkorwo arĩa othe maranyitwo nĩ andũ makoretwo makĩmũrĩka na kũruta thirikari mahĩtia. Oho nĩ amũrĩkĩte thirikari nĩ gũtiganĩria na kwaga gũteithia andũ arĩa marahamũrithio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ mũiyũro wa maĩ ma mbura mwena wa Maĩ Mahiũ mweri-inĩ wa 10 mĩeri 10 mĩhĩtũku, akiuga thirikari nĩ yagararire kĩranĩro kĩrĩa yarutire. Na gũtirĩ ũndũ thirikari ĩrĩyeheria and the buck stops with the president. Na IG nĩ aratwĩra ndoĩ nĩ ũraragana, DCI nĩ arauga ndoĩ, rĩu mũturi aratwĩrire nĩoĩ atĩ nĩ andũ a NIS tondũ athiire kũrĩ president kũmũrĩrĩra nĩgetha mũri arĩke president akĩhũra thimũ akĩrekererio. Rĩu koguo rĩ ũndũ ũrĩa angĩka wega kugĩa ndũgũ na Kenyans onakorwo nĩ project ararĩ nayo hihi areciragia kũmũteithia hihi kũhahũra anake nĩ ũndũ ũrĩa marakĩandĩka maũndũ maingĩ mĩtandao-inĩ. Gwĩciria rĩu no atigire andũ anake ndĩramera matige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo atĩ nĩgetha mathũkie mĩcemanio. Nĩ muonere Gachagua athiĩte mathiko Limuru ũgĩũka gũkĩhũranwo nĩ anake. Gwenda kũmera mũndũ ũrĩa ũramatongoria rĩ akoragwo ahetwo mbeca nyingĩ mũno na tarĩu kũu tũrarĩ na nyukie amini mathioya tũraiguire marahetwo 500 nowe nĩ arĩ na mirioni ciake 50 makĩria ma 5. Umenye nĩ arakũhũthĩra ũru na mũrege tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ thirikari Gachagua aratetera nĩ inyuĩ Kenyans. Mwonjoria wĩ gatũ ũrĩa nowe mũtongoria wa ndini ya Aithĩramu a Ismaili nĩwe Prince Karim Aga Khan wa kana nĩ akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rũrĩa aratongoragia rwa Aga Khan Development Network,
Aga Khan arakuire muthenya wa ira ari Lisbon athiũrũrũkĩirio nĩ famĩlĩ yake. Arĩa managunĩka na ũtana wake nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩake, makiuga ararĩ mũndũ wa gũteithia andũ gũtekũmakania dini ĩrĩa mũndũ aumĩte. Aga Khan oire matamu maya kuma kũrĩ gukawe mwaka-inĩ wa 1957 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 kũrĩa arahotete gũtambia rũhonge rũrũ mabũrũri-inĩ 30 na kuonjorithia mabilioni ma mbeca. Tũgĩthiĩ na mbere, kaunti ya Naikuru nĩ nyitanĩire na honge kĩũmbe itemi-inĩ rĩa gũtacũkia makinya ma kũgacĩrithia mũikarĩre wa aikari a Naivasha kũhĩtũkĩra ũheani wa motungata ta ma maĩ matheru, thitima na ũgacĩrithia wa barabara cia matũra. Rungu rwa mũbango ũyũ ũrĩa nĩ makinya ma mbere harĩ gũtua Naivasha mũciĩ mũnene wa mĩkawa, ũhoro wa maĩ marĩ na kemiko mũthemba wa fluorine nĩ ũgũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene, kuona aikari aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ kumana na thĩna ũyũ, marĩa nĩ hamwe na gũthũkanga magego. Gĩikaro kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kũhĩtũkĩra ministry ya ũbangi wa taũni na mĩgũnda, mũingĩ na atongoria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha mahetwo kanya ga kũheana mawoni ma ũrĩa mangĩenda taũni ya Naivasha yarĩrwo. Guoka nĩ mũbango wa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria. CC wa mĩgũnda John Kĩhagi akiuga maũndũ marĩa mũingĩ ũheanĩte marĩ ma mbere nĩmo mekwamba kũmũrĩkwo. The various sectors represented by the 100 people have given us very insightful points on how we are going to plan and develop the city, envisaged resource city of Naivasha, and also learn the day-to-day activities that affect the business community, the religious sector, the conservationists, the hotels and all that. So this is a new beginning, and we are very happy that the people are very positive on what they need to be done. MCA wa wodi ya Lakeview na wa wodi ya Viwandani makiuga maũndũ megiĩ maĩ matheru ma kũhũthĩka mĩciĩ-inĩ matarĩ na kemiko mũthemba wa fluorine ĩrĩa ĩthũkangagia magego na mahĩndĩ ma aikari, thoko na waki wa barabara nĩmo mũingĩ ũrenda mamũrĩkwo marĩ ma mbere. Yana mambo mengi ikiwemo kuandaa viwanja hapa hivi Naivasha. Tukasema kwamba sio kiwanja kimoja peke yake, viwanja mbalimbali za kusaidia wananchi wetu. Tukaongea namna ya masoko, mabarabara na mataa, na tukasema ya kwamba tumeona hawa mheshimiwa governor ako na wazo nzuri la mji wetu wa Naivasha. Kwa hivyo wananchi wa Naivasha tuseme ya kwamba tuko salama. So making urbanization more people-centered means you literally have to listen to what they've got to say. And I'm very, very grateful and thankful that the Naivasha municipality was not only willing to engage sector leaders in a discussion around their demands, a discussion around their interests, but also literally listening to them. And by having this very first citizen convention, giving them an opportunity to at least every 3 months to continue the discussion and also the discourse with the representatives of various levels of government. Taũni ya Naivasha ĩrĩa ĩrĩga gũtuĩka mũthubarĩ rĩu ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtuwo mũciĩ mũnene wa mĩkawa na ũgendi, na makinya maya maratacũkio nĩ makĩambĩrĩria harĩ kwarĩra mũbango ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Gĩkundi kĩmwe kĩa ahũranĩri ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kĩũrĩtie rũhonge rwa kũrũa na ungumania rũthuthurie maũndũ matiganĩte ũtongoria-inĩ wa kaunti ĩno kuma ũtongoria wa thirikari nginyagia wa icigo cia ũmbunge. Makĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki maugĩte kũrĩ maũndũ ma bata matakoretwo makĩhingio nĩ wabici cia ambunge ũndũ ũmwe na cia kaunti, na mareũkũĩra nĩ tondũ gũkoretwo na ungumania. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki ena riboti ĩno. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ matarĩ na ũtheri na mũingĩ ndũkoretwo ũkĩmenyithio maũndũ mamwe. Maugĩte tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere nĩ ciarũgamire, iria ingĩ ikoretwo igĩtabanio na njĩra ĩtarĩ yakenia mũingĩ, makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kungumia mbeca cia mũingĩ. Kwĩna milioni 236 cirehagwo o mwaka. Icio nĩ cia waki wa barabara, at least mayaroko tondũ kura nĩ thondekaga urban roads. So tuona kĩrĩa ĩkĩte 236 million ciĩkĩte for the last 2 years nĩ
Kucokereria rangi bara uyu wa kumark road marking na Nyahururu kiria turona gikitwo kinene ni iria ya barabara iria previous regime yatigire barabara icio nicio riu irathi icokereirio rioya iguru tukaria kanini. Oho ni morotete atongoria kwaga gukinyaniria gwa tabarira imwe iria irerikana ni ciagairwo mbeca ndeitire irambiriria na iria ingi itire irarikio. Kuringana na mwaka wa kigina Auditor General arauga atiriri 2023 twari na project 44 ciagirire cia gwakwo ni CDF no hari project icio 44 ri auditor agiuka kurora no project kenda ciari ndiku ithathatu ni ciathia na mbere na 29 yona citiambiriirie meaning ni twateire mbia nyingi makiria milioni 100 he project tutaraciona guku Laikipia East constituency. Moretia ruhonge rwa EACC gutigira ni rwa thuthuria wa wabici ciari ni amuigaria ria gwetha uhoro mukinyaniru ritikoretwo rigiciara matunda. Tunigwa EACC ni ukite kutuithia uhoro wa infrastructure board na kwina maundu maingi muno tungenda igirire muno ta thibitari mathibitari maitu matiri dawa ona madagitari rimwe ma complainaga indo matiri hagwo twarora okuri na kiti etagwo ya Facility Improvement Fund kuria arwaru itu mari ha thibitari kiti yo nikuo mbeca ithiaga handu-ini ha Inooro TV jetagwo Muthoni wa Wanyeki. Uria urari komanda wa borithi wa Nairobi Adamson Bungei augite ndakuruhanite ona hanini hari njuragano iria ciatafanirio ni maabitha a borithi hindi ya mirurungano ya Gen Z mwaka muhituku. Agicokia ciuria igoti-ini ria Milimani cikonainie na njuragano ya Rex Masai. Bungei arateterithia ati gutiari na kurathukio kwa rithathi utuku wa tariki 20 mweri wa mugwanja hindi ya mirurungano iyo muthenya uria Rex arathirwo. Oho aroiga muthenya ucio to maabitha a borithi oiki mari na mishinga kuona maabitha ange a ugitiri kuma honge itiganite onao mari wira-ini wa kuiga ugitiri muthenya ucio. Thaa mugwanja na ndagika 22 tukwamba kuhumuka no ndugathie haraya tondu twina mangi maingi tukuhaririirie mukira uria ungi wa ihumuka riri. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaja simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. Cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers ari gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Ohoro mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora tuhurire thimu 0746667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Okuorege ni twashoka na G-Drive na Maridad Promotion Season 2 na mururumo munene. Geke ne kihitahitano kiria urehotanira gari ya kere muthemba wa Nissan March hamwe na iheo ingi nyingi ta nduthi, fridge, TV, thimo, just to mention Butterfield. Kuingira kihitahitano giki urabatara o kugura gari, kuigithia kana kuongerera savings yaku na Maridadi Investment Cooperative, kana uingire Maridadi Sacco kana wongerere kiria uigithitie.
kumenya makiria tucerere Kiambu Road, Ridgeways, Maridadi Motors, home of great SUVs. New Harpic Kadogo. While other cleaners flow away, Harpic has a high viscous formula that gives you a sparkling clean toilet with only one round of application. Harpic offers 10 times better cleaning than other cleaning products and great savings too. Harpic Kadogo at only 60 shillings. Europe awaits Naview Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hĩndĩ ciothe ũyũ nĩ ahotaga kũũrĩra gĩkuũ. Niĩ ngwĩciria njathĩrĩirwo ndĩmuone muoyo. Nĩkĩ mamu rĩu thĩinĩ rũcinĩ nĩkĩ rĩu mamu rũcinĩ ndĩrĩ ũkahũra ta breakfast kĩroko umako nĩma kwa jimu. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maya na tũkũrĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rĩrĩ iria rĩa Olbolosat rĩthiĩte na mbere na gũcokereria maĩ thutha wa kũhwa kwa ihinda. Ategi a thamaki nao makoretwo magĩkinyia methaĩte na neti na tũhiũ gũtega thamaki. Ũyũ nĩ ũndũ warahũrĩte mwĩhoko wa andũ aingĩ arĩa marigicĩirie iria rĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ rĩrabatara kũgitĩrwo nĩguo kũrigĩrĩria rĩtikahwe na kũiga nyamũ cia maĩ-inĩ ũgwati-inĩ wa gũkua. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi nĩ ekinyĩtie iria-inĩ rĩrĩ na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Iria rĩa Olbolosat no rĩo rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na rĩkoragwo nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma cia Nyandarua nĩcio Aberdare. Na kuona rĩrĩ rĩgakũhwa kumana na wagi wa mbura na ũcenjia wa rĩera, rĩu maĩ nĩ macokereirie ũndũ ũrĩa warahũrĩte mwĩhoko wa andũ aingĩ arĩa marĩrigicĩirie. Tũkoragwo uchumi witũ wĩ thĩ, tugakoragwo rĩrĩ iria rĩrĩ hwĩte, o gũtirĩ umithio na ithuĩ tũkoragwo tũkĩona. Koguo nĩ twendaga ona no tũkene ona iria rĩrĩ rĩngĩoka rĩhote gũthondekwo ũndũ ũngĩ, ũndũ ũrĩ gũkorwo rĩ permanent, gũtirĩ hĩndĩ rĩkahwa. Rĩraikarĩte mĩaka hakuhĩ ta ĩrĩ rĩtarĩ na maĩ maingĩ, koguo nĩ ratũhinyagĩrĩria tondũ hatirĩ ũteithio tũronaga harĩ rĩo. Iria rĩrĩa nĩarĩte mĩaka ĩyo ya hau mbere tukuma 2020s na kũu nguo nĩ ciarĩ na thĩna mũingĩ mũno na nyingĩ mũno nĩ ciakuire, ingĩ nacio ikiuma thĩinĩ wa iria igĩthiĩ ndemu-inĩ cia andũ iria irigicĩirie area ĩno na tugakorwo na kuongerereka kunene kwa human wildlife conflict. Joseph Bothe na Eric Monene nĩ amwe a ategi a thamaki na atwarithia a tũtarũ arĩa mekinyagia iria-inĩ rĩrĩ methaĩte na neti na tũhiũ nĩguo gũtega thamaki iria macokaga kwenderia andũ. Ũyũ nĩ ũndũ ũmateithagia kũhũnia family ciao. Nĩtũtegaga crayfish na nĩcio cigũkũ maĩ-inĩ mũndũ angĩcibatara no atũkore gũkũ, no iria nyingĩ kwa ihinda rĩrĩ mad fish ci kwa wĩingĩ no mũke ageni gũkũ Olbolosat. Kahũa nĩ keruhaga mũno mahinda-inĩ ma ta December ũguo, nĩ gũkoragwo na ageni aingĩ mokaga kwĩyonera iria rĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkĩmakuaga mũno nĩgetha makeyonera kũrĩa thĩinĩ wega, na tũkĩmonagia indo ta nguo, thamaki, crayfish, koguo nĩ tũkenagĩra hĩndĩ ĩyo kahũa gakoragwo gekeru biũ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS Nyandarua Paul Wambũgũ augĩte iria rĩrĩ nĩ mũciĩ wa nguo na nyoni itiganĩte, na ũguo harĩ bata wa kũrigitĩra amu gĩkĩ no kĩmwe kĩa igucĩrĩrio cia ũgendi mwena ũyũ wa Nyandarua. Maĩ nĩ macokete na nguo igacoka maĩ-inĩ. Twĩna nguo makĩria maigana rĩa 50 thĩinĩ wa iria rĩrĩ
nyoni nacio nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa iria rĩrĩ, kũrĩ nyoni iria residents gũkũ ta cranes, gũkũ nĩkuo cranes, the grey crowned cranes ciaragĩra kwa ũingĩ thĩinĩ wa iria rĩrĩ. Kũrĩ nyoni iria ikoragwo ikiuma rũraya igĩthiĩ southward, nĩciũkaga nginya kũrĩa irio gũkũ na kũhurũka gũkũ. Twendaga ona no tũkene ona iria rĩrĩ rĩngĩoka rĩhote gũthondekwo ũndũ ũngĩ, ũndũ ũrĩ gũkorwo rĩ permanent, gũtirĩ hĩndĩ rĩkahwa, ona akorwo nĩ rũĩ fulani rũngĩrorio mwena ũyũ kũgĩe na ũingĩ wa maĩ. Ũngĩona rĩu manyeki maya me gũkũ iria-inĩ rĩrĩ nĩ mararitũhia wĩra witũ, tondũ boat ndĩngĩthiĩ kũrĩa manyeki-inĩ, ĩracaria handũ harĩa hatheru. Ona thamaki kuo gwika ndũngĩhota gũtega kũrĩa manyeki-inĩ, tondũ neti ndĩngĩhota kũingĩra kũu. Gũcokereria kwa maĩ iria-inĩ rĩrĩ rĩa Orborosat nĩ gũteithĩrĩria kwarahũra mwĩhoko wa nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ, o ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũkaga gũtega thamaki iria-inĩ rĩrĩ. Ngiribota Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Orborosat, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nayo thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ igĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 40 irĩ cia marĩhi ma maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ arĩa maugĩte atĩ maikarĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire mwaka ũmwe matarĩ mamũkĩra ona ndururu. Wacuka wa Kĩarie arĩ na riboti ĩno makĩria. Maofitha a kuheana motungata ma urigiti matũra-inĩ CHPs kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo matetetio nĩ moritũ marĩa makoretwo makĩgerera hĩndĩ ya kuheana motungata maya matũra-inĩ. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe maofitha a ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Kajiado hamwe na maofitha ya urigiti matũra-inĩ mwena wa Matasia Kajiado ya rũgongo matarĩirie wagi wa marĩhi kuma kũrĩ thirikari ya Kajiado kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe rĩu arĩ guo mũhĩnga mũnene gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Nĩ twetĩkĩra mathĩna maitũ marĩa tũrageragĩra, ũrĩa tũnyararĩtwo na ũrĩa tũgeragĩra maũndũ maingĩ rĩrĩa twĩ macinani, nĩ twamenya ũmũthĩ nĩ twasolve nuthu yamo o twetereire ogua twĩra to nĩ mwana witũ na nĩ tũmwendete mũno na nĩkĩo gũkũ twĩ Kajiado North. Mambo ni magumu kwa sababu unaitiwa mgonjwa ambaye ako pale kwa nyumba na hauna hata sumni ya kumpeleka hospitali, hakuna hata kanini kumbeba kumpeleka hospitali, inabidi at least unachanga. Mathĩna maitũ maima baadhi ya mathĩna marĩa tumanamo rĩ nĩ tũkũragia ũhoro wa payment na nĩ atuhakikishira payment citũ nĩ ikũrĩhwo na tuendelee kũruta wĩra na hiyo moyo tuko nayo. Thutha wa mĩario ya mathaa manini, Eddie Kimani afitha wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Kajiado atarĩirie nĩ maigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 40 irĩ cia kũrũgamĩrĩra marĩhi ma mĩeri mĩnini, gũkũ agĩtarĩria thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire thirikari cia matũra. Na ithuĩ ta health after county area ũtinie mirioni 300 nĩ tũrerirwo tũtinie mirioni 33 na koguo rĩ no nginya twa adjust maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha tũhote gũkĩruta wĩra. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩyo thĩinĩ wa mwaka ũyũ hena mbeca ciĩho cia CHPs mirioni 40 na koguo nĩ ndĩrenda kũashua CHPs aitũ othe arĩa me Kajiado 1682 othe nĩ mekũnyita marĩhi mao ma mĩeri 6. Maofitha haya makiuga mwĩhoko wao rĩu nĩ ũriũkĩte kumana na ciĩranĩro cia gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria maũndũ megiĩ mbia na twaga kũrĩhwo no tũgũcoka haha tũtinogete. CEO twaga kũrĩhwo tondũ nĩ twetĩkia uge waku tondũ nĩ tũkwĩhokete tũgũcoka haha atwĩre ningĩ gĩtũmi. Thutha wa metungumania mao manene ma kũrika matũra-inĩ makĩheanaga motungata ma ũrigiti, maabitha aya a gĩkĩro kĩa CHP marĩ na mwĩhoko wa atĩ marĩa mothe macirĩra gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ nĩ hamwe na kwamũkĩra mĩcara yao ĩrĩa maikarĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa mwaka ũmwe nĩ megũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matasia Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Gũkũ thĩ kĩrongoreria mũthĩ wa ndwari ya cancer, ngwatanĩro ya Meru Hospice nĩ kũngũire mũrwaru ũrĩa mũkũrũ mũno wa mĩaka 104. Mugabi Ntwamarete amenyekire arĩ na cancer ya mũthiori mwaka-inĩ wa 2017 ena ũkũrũ wa mĩaka 97. Alice Wangui wa Maina ena riboti ĩno makĩria. Mugabi Marete mũrwaru wa cancer ya mũthiori na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 104 nĩ akenereire wĩrutĩri wa arigitani a arwaru a cancer kuona atĩ motungata mao nĩ matũmĩte ahote gũtũra ona thengia wa gũkorwo na mũrimũ ũyũ ũrĩa kaingĩ ũkanagia na marũrũ maingĩ. Wale wananitibu
na nikafurahia hata kuonekana kwao ni vizuri. Oho nehoete aria mohegereire maundu-ini ma urigitani mathuthurie kihonia kia murimu uyu niguo kuhonia muingi na akoria thirikari yagirithie uheani wa motungata ma urigitani bururi-ini niguo arwaru a kansa mateithikage na ihenya. Lakini naomba serikali iwaongezee nguvu na ijue ni wapi hii mgonjwa hii hii inaingilia watu wetu mahali inatoka. Wachue watafute watabiti watakayojua pale mahali mgonjwa huyu inatoka. Mwanake wa Mugambi Kinoti Mugambi uria akoretwo agitungatira baba wao ahinyiriire ati kwitikira wita murwaru wa kansa kuria wega na guthingata mataro ma ndagitari ni gucangiire hanene hari baba wao gwitiria murimu uyu. Wale walio na ugonjwa jambo la kwanza wakuwe na positive living, wakubali wako na hiyo ugonjwa, na hiyo ugonjwa sio hati ya kifo, lakini wakiishi vizuri wakitieka moyo wanaweza kaa miaka mingi, kama vile baba yangu amekaa hiyo karibu miaka 8-9 akiwa na huo ugonjwa. Jambo la pili, wachukue mandawa vile wanaamulisha na madaktari, ama vile madaktari wanawashauri wafuate hayo mashauri ya daktari. Murugamiriri wa thibitari ucio Gladys Muse augite hari arwaru 502 aria makoretwo makirigita, uria mwethi muno ena ukuru wa mwaka 1.5 na uria mukuru ki miaka ni Mugambi uria wena miaka 104. Yule mdogo sana katika programu yetu ako na mwaka 1 na miezi 6 with colon tumor, na yule mzee sana ako na miaka 104 years with prostate cancer, na tukaonelea ni vizuri tushereke our oldest patient. Augete Mugambi ni kionereria ati ni kuri uhotekeku wa gutoria murimu uyu wa kansa. Na diposa alitumwa kwetu for palliative care na ku make sure ya kwamba tumeshughulikia uchungu ndio akae bila uchungu. Kansa sio life sentence, na kila wakati nasema wakati mtu anaguduliwa ako na kansa asijiue ama akatae kukula. Gerifotera Inoro TV jitagwo Alice Wagoi wa Maina. Muingi gicagi-ini kia Laini Saba Matacia gicigo-ini kia Ombunge gia Kajiado ya Rugongo ni utaririe mitangiko iria ukoretwo ukigerera kumana na unyihu wa cioro gicagi-ini giki. Cioro guku ni ithatu tu na ihuthagirwo ni aikari matanyihire 700 na cikaraga ikihuraga mahinda kwa mahinda, undu uria umaigaga ugwati-ini wa kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Cioro ici oho ni ciiriga kumomoka na kuihura, ndeto iria icungiriirie andu a wendi mwega kuingira na kumathondekera. Mara magikurire maithori ni tondu no giturehere murimu matiga no Ngai ugiturigagiriria tondu hindi akia yurite ri ni giaturikitie ikaja gutherera. Koguo after maybe 2 to 3 years ri ninge kiihure turehe ngari ringi irute nuthu. Koguo nini hoya riakwa kuri county government kana andu a well wishers mangihota gutwakira kioro kingi kiega kieru tondu ruha turacoka after twaikara mwaka kana miaka 2. Ni turakena muno ni group ino etagwo Unbound ni guka haha Laini Saba na kuripea kioro giki nigetha andu haha makorwo na handu mangithie. Na koguo thiini wa public health ni twaragia uhoro wa kindu gitagwo open defecation, na riu kioro ta giki kihandu ta haha ri ni to reduce what we call open defecation. Area no ni gukorwo yo ODF free, gutigukorwo na andu marathie kioro nja. Nayo thirikari nene kuhitukira ruhonge rwa ugitiri wa muingi ni yuritio ithondeke mitaratara mikinyaniru niguo kugiririria ngucanio cia mihaka gatagati ga kaunti cia Tana River na Garissa. Maya mokite thutha wa atongoria na aikari a kaunti ya Tana River kuorota aruna wa Garissa makiuga ni makoretwo makihithukira icigo ngurani cia kaunti ya Tana River. Maroiga ni gukoretwo na wongerereku wa ciko cia andu kuma Garissa gwitahira migunda ya aikari a Tana River kia hinya. Ona kuri uguo atongoria ni moritio matige gucogera ngui na mahunjie thayo.
kile ambacho kinaleta utata, na ndio maana wananchi wameweza kuitana ili kuweza kupeana hisia zao na kuuliza serikali iweze kulishughulikia, ni kwamba mipaka ile ambayo imependekezwa itatatiza utendakazi na upeanaji huduma kwa wananchi. Itakuwa ni vigumu sana mwananchi aweze kupata huduma bora, maana bado itaweza kuleta umbali mwananchi aweze kuaccess hizo ofisi na kupata huduma. Hivyo basi, kutokana na kauli ya wananchi ni kwamba zile division ambazo tumekuwa nazo katika Magarini, na Magarini hii, Magarini sub-county imejengwa na division 2, Marafa division na Magarini division. Kulingana na venye ambavyo iko, ni kweli kabisa ya kwamba ile division ya Magarini iweze kukuzwa na pia division ile ya Marafa iweze kukuzwa kuwa sub-counties, na hii ndio italeta ukaribu wa mwananchi katika ile huduma ambayo anahitaji. Thai nyanya itigaritie dakika 20 ndugathie haraya tondu turacokereria na ikereka ria muthia ria mohoro ma Inoro Miaraho. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medali ya pesa. Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Ukida